Ngatho nigukwirite ati ni tugukorwo tukiambiriria ndereti itu ihinda ritari kunene na muthenya wa umuthi ndire waika thiini wa studio ndina John Kamau uria niwe murugamiriri wa New Generation Aspirants. Ino niyo mbeu njithi iria yambirie mururumo kuma mwaka wa 2026 no yo thiete na mbere na kurehe mururumo thiini wa mwaka uyu wa 2025 na tutanambiriria thengio referee kuma kuria Ndunyu Njeru Khalifa Rodo mwena wa Kiamara na mundu ungi uragijira Chege wa Vatican na tito nengi muno maranyandikira no ni ciuriria mekuria ni tugukorwo tugithii na mbere tugicihutagia. Thengi muno, karibu sana Kamau thiini wa studio o ringi. Thank you. Mururumo kinyite ha mbotugeithie. Njitao John Kamau. Yes. Ni mutongoria wa kiama kiu kia mbeu njithi kiretwo New Generation Aspirants. Kiria gikirehete hamwe mbeu njithi aria othe matanyite ukarugama ite mwaka wa 2027. Na ni thengio ni kunyita ogeni nigetha tugiuke tugicire cia mucie. Thank you. Na kiama giki ni muyandikithitie na hihi mukinyitie hamitaratara tondu mbeu njithi ni marakoretwo gwa kahinda makirwo ni murakiuga mutirenda utongoria ni atia mureka ni undu wa gukinyaniria maundu maya? Ni ndirenda utongoria tondu ndarugamite Njoro mwaka wa 2022 gite kia ubunge na nituthiete wega. Kiama giki kiambiriire ki mururumo na riu twina kiama tuguka riu kuruguria kahinda gatari kuraya no kiama kiho nikihakirangira maundu ni mega nigetha ithu ta mbeu njithi tugikorwo na gatege gaitu wa gututwara handu tugigika mugaruruku maya tukoretwo tugithinikania thirikari riri ihinda-ini riri kurwa igika. Aya tigure ndereti-ini itu ni tuonete President William Ruto ni akoretwo muno makiria agikiheo kiagago ni atongoria mwethini wa gicigo kia Mount Kenya na ningi tutierega kumuona agicera kuratuika kwina mubango President ni agukorwo agicera icera riake ria Mount Kenya o ringi kugeria kuha muingi wa gitaro giki guthie na mbere na kumwihoka ona makiria kana gucokia ndugu ya hau kabere. Matanya ni mariku agiuka na ta muingi ubatie gutanya atia nake abatie guka ahana atia? Well, muthamaki ni Mukenya utori ungi na thiini wa gicigo kia Kirimari turi andu atana na gutiri hindi turi twaingata mugeni na koguo agikorwo mundu gwitwo president agitanyite gucera guku Kirima-ini kana kuria Kirima-ini gutiri mundu umugiritie gucera no acerere riothe angienda. Indi matanya no mututagikoragwo namo na mundu gwitwo president tondu miaka 3 kuma heo gite gutire kindu agikite tungikihota kwihocia nakio kana ukiuga u no niguo agikite ndokona mabarabara mariku ukugotere mwe gutire undu gikoretwo githie na mbere kuringana uria twagitanyite ati gukiona twamuthura ta president wa bururi wa Kenya na koguo kuga ati he maundu tugutanya korwo agiuka gwika ugaruruku no ria akoretwo agwika no kwihenia ningi ona maundu maya uraigwa ati ni aguka gwika kuria ri of course gutire kindu akurehe ta ihinda riu ringi arari gicigo-ini kia Mount Kenya gutire kindu tungikirwo ari agikeno ni undu wa rugari andu ni marauga ringi ahota kuorohia ngoro oke na kuoneke tabarira cirathi na mbere ni turonire kuria Ruiru muthenya ungi tabarira cia kuinua mbeu njithi cikiri na ngui nyingi kariki marakara ma Mount Kenya gutiri undu magikirwo mahorere ona tiga Mount Kenya tate bururi mugima horo uyu urauga ati uria kugi nturona magika project na ni cirathi na mbere na akaruguria riu goku Mount Kenya tiga mboco maheanire ri na maundu maya mangirire maraheana nduthi ruguru ri gutire maundu manene tungiuga tuonire goku Kirima-ini ningi ucoke umenye tabarira icio urauga ati anga cia guka kuinua jamii marainua jamii mbeca icio marutite ku mamilioni maya ma mbeca marathi makiheaga andu ati ni kuinua marainua jamii irauma ku na oho ni maratwira ati githomo riu matiri ginya help ndiri na mbeca cia kuhe ciana cithome no ni kuroneka mbeca cia guka kuinua jamii ungiuka guku gicigo-ini kia Mount Kenya mugikuru tondu ni mundu wirutagira wira na moko make agukwira atiriri matiendete thamaki mendete kurutwo gutega thamaki maeteregere o wenyewe mbeca ici agikorwo oma ni matanyite guka guteithia mundu wa Mount Kenya kana o Mukenya wothe na njira ya mari ni matie guturehera na njira ya handout kana njira ya gutuhaka nigetha itukimende
Riu ri nimekire mbeca icio honge-ini cia thirikari iria ciguka cituteithie tutakuinamirira mundu ta Ngai. Nimacikire githomo-ini tuthome, nimacikire thibitari-ini tuhote kurigitwo, nimacikire bara-ini nigetha turute mbeca turute irio citu migunda tutware thoko na maruta macio handu ha guturehera mbeca cia gutuhua ati nigetha tumende na wendo ni wagithamire. Nituge tutigetie miaka tairi uguo tucoke thiini wa githurano. President ni arenda guka na akionania ati ni aheirwo kura na Mount Kenya na thaici niha magikinya meeting point gatagati ka Mount Kenya na thirikari nigetha onao magitigirwo kindu ona korwo andu magagithura mundu ungi uria makenda kwa ndagika eno between miaka eno iri nigetha matigirwo indo ri niha magi kungikinya ati makinya gatagati gutire kindu Ruto angitiga ando ndakwira oro ringi ndakwira atiriri thaici tukiaria uguo ri help gutire mbeca tukiaria uguo nawe ri makiria ma aruto makiria ma 50 thaici matira aria mahetukire na makigia gikiro gia guthie university matire mara apply guthie universities ni undu wa new finding model ino yararehirwo ni mundu gwitwo Ruto. Koguo reke ngwire uhoro wa mani atiri gutire kindu Ruto angirehe thiini wa kirima miaka ino eri na kuria kungi help ni raruta wira na maundu mau asha help no kyo riu ni githomo ni thina wa bururi na koguo niguo ndirakwira atiriri aikoro mundu uyu fio ni enda guteithia gicigo kia Mount Kenya kana bururi wi bothe ri miaka ino 3 ihetukite ri ni agiteithitie ino mitigaru ri tiga riu nyamu icio reta empowerment na ni mahakire gutiri undu ungi tutanyite kuona thiini wa gicigo kia Mount Kenya na wi haririe kuona mbeca igiitangwo wega wa andu aitu ni ati ni makioe kuhuthira mbeca wegega no na kuoya no moi koguo Ruto ni agitware na kiongengerere ka budget kari athiete nako ihinda-ini riu ringi nigetha andu aitu nao makione ciringi itanagoria kiuria kiu kingi niki kironeka na region andu aingi ni mareyuria kario kirima kirakarite gikarakaruka tondu kuria kungi athie ni turona akiugiririo atiriri arakiugiririo no na ni ukuririkana mirurungano ya mbeu njithi ino irariho ginya hiribaro ikimunyo kundu gwitwo Kirisho Uasin Gishu ni wonire maandamano thiini wa bururi Trans Nzoia ni wonire maandamano magikwo Githii kwari na maandamano ni bururi wothe no riu haha haria matonyete na ni ukoretwo kiigwa atongoria mwe thiini wa thirikari iyo ri marenda guthinikania kirima mageikie handu kando nigetha mauge ati ni kirima kirathura Ruto na ithu tugicagura Ruto ni twamenyaga ni mu Kalenjin tondu riu marenda kurehe haro iyo tari ya Gikuyu na Kalenjin no tukimuthura 2022 mundu wothe wa Mount Kenya ni oi tondu Ruto ndanagituika mu Kalenjin thutha uyu na tutiamuthuraga ni undu wa kumwitigira twamuthurire ni undu wa kumwenda na ni undu wa cera iria twendeirie na riu tondu ni tukumuruta ri tutikumuruta ni undu wa guoya guoya andu marakiendia ati angaki Gikuyu ni kirahura mundu uyu tukumuruta ni undu wa ciraniro iria aremetwo kuhingia ta president wa Kenya no tita mu Kalenjin tutiathura mu Kalenjin twathuraga mu Kenya witagwo William Samoei Ruto na tukimuhe wira na nowe tugufuta mu Kenya koguo andu ni matigi horo uyu wa kuiga kirima handu kando kirima giki no kio kia mucagurire na kia mucagurire gikimenyaga ni mu Kalenjin. Honorable Peter Njau kuma kuria Fathi mwena wa Kimende arauga ati Akenya ni mabatie gukorwo magithie na mbere na guthomithio muno makiria na mamenye kiria marenda mwaka wa 2027 kaya atongoria makoretwo makihitithia muingi. Of course atongoria ni mahitithagia muingi no riu atiriri muingi ni mucanuku na ni uramenya uria mutongoria tafatie mundu wothe warora Ruto ri ni arahota kuona uria mutongoria tafatie kuhana na koguo na gutiaguthomithanio muno ri warora Ruto ri ungikona mundu ahana oguo ri kana mundu wina muthiire mukinyukirie tocio kana ona mwanirie ri ukamenya mutongoria ndafatie guthie njira teyo na koguo ihinda riri turorete ni ukuona ugaruruku munene ginya thiini wa quality atongoria ri magacagurwo 2027 tondu riu muingi ni urenda riri ugithura mubunge ni urenda kumenya mubunge uyu ri ena capacity yago to represent kuria bunge ni akuhota guthoma kana gutua mawatho maria matwagiriire ta finance bill ukuririkana iria yacungiriirie maundu maya mothe ukoretwo kiona thiini wa bururi wa Kenya na ni undu wa gukorwo na njumbe mataramenya uria mathire bunge gwika andu mareciria ni president wa matwarire bunge riria ari muingi wa matwarire bunge na koguo rita riri
mundu wothe uguthurwo ni muingi no nginya kwigiriro gabiru-ini na akorwo agiikithio interview na amenyithio ati haha twaguthura tutina guthura ni undu wa president twaguthura nigetha uthii ugatutetere kana ugatu represent thini wa bunge. Na nä gå koretwo na kä å ria kä ngä kägie na nä å kä onete nginyagia muthenya wa må mũmbunge wa kå rä a Naivasha Jane Kihara nä gwä kinyire igoti-inä na arekererio nä tå ronete angä ta wa kå rä a Mũkũnji onake nä aраkä rä thä-inä wa igoti na mahä tia tå rakä rwo nä ma terrorism nä ndikä å watho må no no kå ringana na inyuä kunyitwo kwa atongoria aya na we mwita mbeũ njĩthĩ tondũ ngũkĩhoka inyuĩ mwĩna movement yanyu inyuĩ mwita mbeũ njĩthĩ mũrona ũteti ũgĩthakwo atĩa gatagatĩ ka ũregani na thirikari? Thirikari ĩno nĩ ĩrahama ihoto cia aregani ayo na mageciria manyita atongoria amwe arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ũregani nĩ magũkorwo makĩhoria kana makĩhorohia ũrugarĩ ũrĩa twĩkĩrĩte ithuĩ ta aregani ayo. No tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, kana kangĩharwo rĩ kaheagwo ndawa. No ndũngĩgeta ũkere rĩu karehe ikana gaka haha na mũrecindano na kĩ tũgatume nyunjure nĩgetha gatigwe kũharwo. Kana kaheagwo kĩrĩa kaheagwo ndawa kangĩharwo. Na kwoguo thaa ici mũrimũ ũrĩa ũrĩho rĩ ti wa kũnyita atongoria, nĩ matige kũnyita atongoria. Nĩ maũndũ ithuĩ tũigĩrĩire ta mbeũ njĩthĩ tukauga atĩrĩ maya na maya nĩmo tũrenda mahingio. No rĩu magarũrĩte haro yothe mageciria atĩrĩ manyita Jane Kihara mathiĩ manyite Mũkũnji manyite kairĩtu gaka kanini ga gwĩtwo Thĩga na arĩa angĩ nĩ magũkorwo makĩhoria ũrugarĩ ũrĩa ũrĩho. No ndũngĩhora nĩ marigite thĩna ũrĩa ũrĩho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgweta ta mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ gũtuĩkaga na ona ningĩ tũgĩthoma nĩ tweragwo gwakinya wĩ mũndũ mwĩthĩ no nginya ũgakoragwo na mũndũ ũrakũrũnga harĩa igũrũ. Tũgĩthiĩ ithurano cia 2027 to mwĩna movement yanyu hihi atongoria either Kenya Kwanza kana a ũregani mangĩũka mamwĩre kai tũtarane twethe anja njega rĩ tũkĩoĩ kĩrĩa tũrenda na rĩu gũtirĩ na mataro tũrabatara nĩkĩo tũrarega nginya mĩario ĩno ĩretwo nĩ guka ũrĩa witũ wa Gĩthumo tondũ ithuĩ nĩ twĩ kĩrĩa tũrenda nĩ tũgwetete tũgwa tũrenda ũtongoria mwega tũrenda ũhoro wa ungumania ũthire tũrenda gĩthomo kĩega twenda mawĩra mathondekwo tũtirenda maũndũ maya magũthiĩ mũkĩhakanaga atĩ nĩgetha mũgathurwo. Macio nĩmo maũndũ tũkoretwo tũkĩgweta ta mbeũ njĩthĩ na kwoguo maũndũ maya matigũbatara mĩario mĩingĩ ĩgũbatara andũ arĩa maikarĩire iturwa icio meke maũndũ marĩa tũrenda mekwo. Na kwoguo mũndũ wothe gũthiĩ na mbere ũgwĩciria atĩ nĩ agũka harĩa atũthakĩre ta mbeũ njĩthĩ kana atũhũthĩre na njĩra ya ngungo nĩgetha akinye harĩa arathiĩ nĩ akuona mũthenya mũraihu tondũ ithuĩ nĩ tũgwĩ kĩrĩa tũretha na ona ũrĩa ũgathurwo 2027 ũrugarĩ ũyũ twambĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ tũkaũtigithĩria nginyagia rĩrĩa bũrũri ũyũ ũgaikara atĩ mũkenya wothe handũ arũma nĩ araigua atĩ e bũrũri-inĩ na nĩ aratĩĩwo na nĩ araikara maica mega marĩa abatiĩ gũikara ona wakinya ũgĩthuaga anyway. Mathĩna ma mbeũ njĩthĩ a Njoro nĩ marĩkũ marĩa maramahutia mũno ndagĩka ĩno? Rĩu mathĩna ma mbeũ njĩthĩ Njoro no ta marĩa marahutia mbeũ njĩthĩ kũndũ guothe nĩ maũndũ macio ma wagi wa wĩra. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ kũrĩa Njoro na ũgagĩkora rĩu kũrĩa handũ ha gũteithio toguo ndauga handũ ha thamaki handũ ha kũbundithio gũtega thamaki maraheo thamaki na onayo no maramĩaga tondũ ta kũrĩa gũtithiagwo mũno tondũ nĩ kũrĩa mashinani no ĩndĩ no tũrenderea gũgĩcukuma tũgakiuga atĩ tondũ nĩ ũtongoria mwega na ũtongoria mũgarũrũku tũretha rĩ nĩ tũgũtindĩka maũndũ macio nĩgetha mũndũ wothe wĩ Njoro na tondũ kũrĩa nĩ kũndũ kumagia irio mũno Njoro nĩ kumagia irio mũno especially mĩena ĩyo ya Mau Narok na koguo nĩ kũndũ kũngĩkĩrĩrwo ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire rĩ mũmbeũ njĩthĩ wothe wĩ kũrĩa Njoro nĩ agũkorwo akĩgunĩka na koguo ithuĩ no gũtindĩka nĩgetha thirikari ĩke maũndũ marĩa yagĩrĩire mũndũ wĩ Njoro na kũndũ Kenya yarũma akorwo agĩteithĩka. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũka Inooro TV na wagĩcoka ũgeithia andũ acio. Ngũmageithia.
Thank you. Ai, karibu sana. Thank you. Je, ni ukienda kugeithia mwe no ni sawa. Reke ngeithie mundu mogwitwo downtown kuria Elbagon na mundu gwitwo Denzel, Jim Denzel kuria Kirinyaga. Okay. Thank you. Thank you. Nawe uthie ungeithirie mundu witagwo Godin hau ndefu. Nigubugeithia. Thank you muno. Thank you. John, ni undu wa kahinda gaku thiini wa studio cia Inooro TV. Mwena uria ungi wa studio ndirakiona Martin Munene ni undu wa tabarira ya thande cia kiumia giki kirakiri na urugari muno makiria. Martin, na ngwihoka ni uhaririirie mwiroreri kindu kiega muno makiria. Nie reke njomoke ngeterere mugithio mothe ndire na maundu maingi. Njitagwo Gicimo Joseph, ogie na utuku mwega na weekend ndadini.